kipindi kifupi cha burudani. Hari kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na Kiambu, kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩyo nini makĩria harĩ wariĩ, no mambura ma mwaka ũyũ ma mũthĩ wa mashujaa matũmĩte matũ na maitho ma bũrũri merekerio kaunti-inĩ ĩyo. Makĩrekerio gũkũ tauni cia Kĩrũgũya, Kutus na Wang'uru ihumbĩtwo riri mwerũ ũtarĩ wonwo gũkũ, na kĩguni nĩ kũrĩ aikari na hũri biacara. Na thengia wa tabarĩra cia mamirioni ma mbeca iria ciũkĩte Kĩrĩnyaga kumana na mũrurumo ũyũ wa mambura ma mashujaa, kaunti ĩno ĩkoretwo ĩroretwo na ritho rĩa mwanya nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Kaunti ĩno ĩrĩ na makĩria ma barabara 8 cia rami irĩkĩte na ingĩ irathiĩ na mbere, o hamwe na ndaraca cia kĩrĩu Ngariama na Nyamindi igĩakwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri. Ũtambia wa maĩ naguo ũtwarithĩtio matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩno, hamwe namo Kĩangai, Ng'enda, Gĩthũmbũ, Kibaratini na Mwea, maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro. Kũringana na Gavana Anne Waigũrũ, o mĩciĩ 10 wa tara ya kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, mĩciĩ 8 ĩrĩ na thitima, kũrĩa thirikari ĩtambĩtie mĩtambo makĩria ya 1,000 ya transformer cia thitima na ceceni 6 nene cia thitima irĩ gũkũ taũni-inĩ cia Kĩrĩnyaga. Na tuliwaambia jamani, mureke turute wĩra, kahinda ga siasa nĩ gago. Tabarĩra ingĩ cia thirikari ya kĩbũrũri cia mabilioni ma mbeca Kĩrĩnyaga nĩ mwako wa ndemu ya Thiba ĩrĩa ihetwo ciringi bilioni 8 na milioni 500 na ĩrarĩka mweri-inĩ ũkĩte, mwako wa kĩharo kĩerũ kĩa andũ 7,000 kĩa Wang'uru na kwambatĩria taũni ĩyo ya Wang'uru ikĩro gũkinya gĩkĩro kĩa mũthubarĩ. Thirikari ya kĩbũrũri ĩkĩnyitanĩra na ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gwaka thoko cia kĩrĩu cia mamilioni ma mbeca iria ciakĩtwo Kagio, Kĩbingoti, Kĩgumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kĩanyaga, Kĩamũtũgũ, Wang'uru, Mũtithi na Makutano. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũthiru, President Uhuru Kenyatta arĩ Kĩrĩnyaga nĩ athanire atĩ mũcere wa kaunti ĩyo ũkagũragwo nĩ honge cia thirikari, na rĩu Gavana Waigũrũ arauga atĩ ona matirahota kũhũnia honge ici mũcere ũrĩa irabatara makonia makĩria ya 600,000, na harĩ makonia 400,000 ma mũcere ũrĩa mũrĩme Kĩrĩnyaga no makonia 40,000 matagũrĩtwo gũkinyĩria rĩu, na kũrĩ na mũbango nĩ mekũgũrwo thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, na arĩmi a mũcere nĩ mathũkũmĩte ciringi bilioni 2 na milioni 800 mwaka ũmwe. Harĩ mogarũrũku marĩa maratabanio ũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani bũrũri-inĩ, Kĩrĩnyaga ũrĩmi ũcio nĩ wongererekete na kilo milioni 3 na ũthũkũmĩire aikari nyongerera ya ciringi bilioni 1 na milioni 200 gũkinyĩria rĩu. Tabarĩra ingĩ irakinyanĩrio nĩ thirikari Kĩrĩnyaga nĩ tabarĩra ya ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ ya Kĩbĩrĩgwe ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 200, tabarĩra o ta ĩyo ya South Ngariama ya ciringi milioni 85 na ũtambia wa maĩ ma Kĩrũgũya na Kutus ũrathiĩ kinyagia matũũra-inĩ ma wodi cia Kabare na Baragwe. Tabarĩra ingĩ nĩ mwako wa cukuru wa ũrigiti wa KMTC Kĩrũgũya, mwako wa ceceni ya ũthuthuria wa mĩrimũ ya KEMRI, mwako wa thibitarĩ ya meciria mwena wa Sagana, mwako wa ceceni ya gũthũrima ngari cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwena ũcio wa Sagana, na mwako wa keheri ka Iganda kũrĩa kũnanagio EPZ o kũu mwena ũcio wa Sagana. The leaders of Kĩrĩnyaga County have agreed to solely seek for one development project, and this is the development of Category B airport at Sagana to serve as an ideal redundancy for the JKIA airport. Na hayo yawezekana tu watu wakiwa pamoja na siasa zetu zikiwa siasa bora, siasa za kujenga, sio siasa za kubomoa na kuchafua. Imwe cia tabarĩra ici cia ũtana wa President Uhuru Kenyatta na thirikari yake kũrĩ aikari a Kĩrĩnyaga nĩ irĩkĩte na ingĩ no irathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.